ya Kijaruo wiko wanyu de gwito mucie kana gwito ko no kai gwito akirenyiri no rathikiriria radio ya Kijaruo atakiri we tini guturongia koko na mundu rathikiriria na githimo Jaruo ragithikiriria ni ta guthikiriria Githumo na tikio gukiugaga nake ekiria nake mundu mugiko we Githumo mugiko we Githumo agithikiria kameme Githumo ni ta rathikiriria Russia I make this life harder. No, let me tell you, you know you are behaving like a tortoise. Let me tell you what a tortoise once did. Making it harder. I go marito ide na go. No, you are behaving like a tortoise. So zero to understand. Yes. Listen to this. There is a story that has always been told of a tortoise. Gurue nori. Chere guru ire gucie ciari cia tene ciaragia. Niro kuona. Niro kana ruheana gukogo ni boda ngijuria rugano ndarutire ku. Kana guru yaririe ku. Kana guru yaririe ku. Ngano ni kuheana ciika gwatia. Iheanagwo. Na mundu angeigwa rugano rutirwa mari. No aikare o uguo. Yes. Tondu kwina andu ingi muno marakararia ngano thiko ici. Tondu matikorete mocowe maria mekinyite mena ugikuyu uria guo ana agu karia matuganagira ngano akugana ngano riu ukorete mundu murakombana na ni guka wanyu na ni murakombana riu thina ukire hau na gikona rugano riu tuikaga atiriri na ngano ici ni njana imo gakua nigetha ukaganagira ciana ciaku nguru iyo ri niwe nguru uria koragwe hana niri kahora na to kahora niri kinyamu gicero giki koragwo nakio yes ngongo gitura gekuite riu nguru iyo ri ni aturaga yonaga aca cero eno nguaga ri ino niyo problem yakwa ino cero ingituika ni yauma ngongo maica makwa mangikorwo mesawa ona kuhiuha no njike atia no hiuhe na no hote gwikaga maundu nayo tanyamu iria ingi riu hinde imwe igithie gikora mundu etagwo Arubuku magikara thi ikira Arubuku atiriri nie ng'ong'o wakwa no guo tu uragirie njikare maundu makwa mesawa ingikorwo ndi very fast nginya ona tawe ona no ngukire nginya ihenya anyita nguru maragia na mbuku ri gwikimwira riu ri ni uhoro waku kuma cero-ini yo nie ndingihota umenya no nyende nguteithie no tuthie kuria iria-ini kundu kuu ri ni kuri arata akwa metagwo Ing'ang'i makoragwo kuu na ndamathikangiriria ri ni mari mundu wao iyo ngigutara uria ugwika no anyita magikeana thabari yake ya guthia-ini na ni meguthie na makinya riria makinyire ri mundu gwitwo Mbuku na nguru magikaribishwo wega na magikeo kanyaru ga gwika atia ukiaria ici ni Ing'ang'i haha magikiaria na Mbuku no wari spokesman akwande hana my friend na roka tondu nie ni njui thina uria naguo no mwike atia no mu solve tondu ti thina munene no ningi to thina munini nguru igeke ruma kwaria kiuga riu ri ni kuma nini wakwa ri ni njigua ndio ta kwa chief maundu maria nyendaga tondu cero no ing'ong'ori ni tumaga ngatuika very slow ona nginya mikira-ini yakwa ya maundu nginya ona ringi nginya mweciririo na ingeciria ndu ndecia ni ngawika undu waguo gwika rucio no ndwikire thutha thikũ ithano tondu haria nguthiaga ndikinyaga na ihenya thiaga oro kahora na riu ni njigua undu ukihinyiriria muno makiria Ing'ang'i ciathikiriria ri igikira na ucio na ti thina munene ithuĩ nĩ tũrĩ na mũndũ witũ ũngĩkatia ũngĩruta kawĩra kau na nĩagũgũteithia na nĩ magician nĩ tũrĩ kĩ magician witũ na agĩkerwo rĩu rũciũ tũrokanĩra haha kĩroko mũtigagĩtinde mũkĩinũka nĩgetha tũgoka na kĩ na magician na nĩ megũthiĩ na magoka na magician wetagwo Wangũi Ngumutha Wanjirũ Ngumutha Wambũi Ngumutha magĩũka nguru igigitariria wega thina wayo Wambũi Ngumutha akimuria wina mabiu we urenda ukorwo utari na kiria kiu na cero eno ndenda korwo itari nayo ikwenda cero ni cero ni tumaga
gakorwo ndi very slow o kajunguru wiko gikwo ni wambo igumuthani no magiciani nguru egetigwe tari naki na cero gakiruga gagikena gakigwa gesawa muno magikiuga ni thengio nyingi muno magikira na riu nitweke atia nituinuke nitucoke riu twi na mbuku wanyita magikura rucini makura rucini ria makurire riu ona nikarahiuha karakena muno mena pesi imwe na mbuku karakena taki hunguri iguru ri ikiona kanyamu niramenya nugu niramenya mbuku niramenya gakagi kari irwo muthenya ucio aruto cero uria gwikana information iyo especially maundu makonainie na ithurano is upon you uria gwikana rugano ruu especially maundu makonainie na ithurano is up to you tukiuge atia kama guikara na cero tukuga toto is never run they never run ari ro muthenya uriku muthenya ucio tondu nguniona kindu itari yona. What is the moral of the story? Grass, what is the moral of the story? Kama guikara na cero. No, that is not the moral of the story. Better to go slow and live long. That is not the moral of the story. Yeah. The moral of the story is good to be slow. That is the moral of the story. Yes. It's good to be slow. To be slow. Whatever you're going to do with that story is up to you. No nguru ikare menyaga muthenya ucio wari wa muico arutwo cero okorio yari cero yori ndio yari security yayo cero yari ki security yayo riria ona we hunguri na rwe ihenya riria hungu itwaranaga na mbuku ri na muico hungu ikararira ri no uthindanire aca ithe ti uria gagathi ona ni kanyamu kageni wona na gandu ni kamuthemba u ona ngwicia hungu erire hungu iri ingi no uri waria nguru ndakimenyaga ni nguru rarairio ni nguru hwai ndambireire icoma okorutwo cero tu yes na rugano ruu andu ingi mareciria ni rwa nguru waikara ugiciragia ni rwa nguru. It's not about the tortoise and the cell. Na ni hindi uraimire form 4 waruta yo cero hatiri undu utekuona Kenya ino ukuria nginya magoti oi ngai aya sasa